Ona thengia wa bururi gukorwo na ciama makiria ma 80 hindi ya ithurano nene ciama 2 kana 3 nicio cinagia federa na nicio cionekaga igithikiririo muno ni muingi. Kuria ciama ici irumitie miri ukoragwo uri undu muhuthu kuyukia uhotani kuma giturwa kiria kinini muno nginyagia utongori-ini wa bururi na ruthiomi rwa thuti niruo ruhuthikaga muno ihinda riri. No riu giuthikironeka ta kigarurukite na andu aria mari ciama-ini nini itari na igweta ni mambiriirie kwitikia na kuhuranira iturwa na ciama ici. Tondu andu aria marenda kurugama ni mokire makimenya gutire democracy, gutire waragania ciama ici nene ria guka nomination. Koguo ndaici andu ni mareset o mundu nenda ku identify kiama giake ndakanathie nomination. Uhuru akihe wira wa minister arutire kiama-ini kia GNU na niyo nginya akijita ndari na kiama giakwa, koguo niyo inohote gwitongoreria andu akwa eri 5 na uguo niguo turathi na mbere na gwika tunyitanire andu itu kahora thavari ndaihu yathie na ikinya rimwe kia muico mwathani no atuonekanira. Githurano-ini kinini kia MCA mwena wa Lakeview county ya Nakuru kirahotanirwo ni Simon Wanyoike ari na kiama kia New Democrats na ke muhuraniri wa giturwa kia MC wa Gaturi Esther Mwihaki wa kiama kia People's Empowerment arayukia uhotani gicigo-ini kiria kiama kia Jubilee gikoragwo na uge munene. Ithuĩ tuwe kiama gitagwo the New Democrats, tutirenda kwaria uhoro wa Jubilee kana ODM. Jubilee ni ria tuhotaga rucini kundu gwitagwo Naivasha na twamihotire, ona riu no tukumihota ringi na ODM no tukumihota githi. Ndirari mwanachama wa Jubilee faithfully for the 5 years na umuthi ndenda kuga kwamba netroka ward ciothe Kenya tugithie 2022 ri tura expect kuona ciama ici nini ni igakorwo ikioya ite nyingi tondu kindu kiria kireherio ni kindu gitagwo obscure monarchy, koguo tigakorwo na uthamaki meri maria makoretwo makihotana before aria ni Raila na Uhuru. Itura no rikorwo na ng'ombe ya iria no ningi tutingiwa turage iria itari cia iria mitingai tondu kwina ng'ombe ya iria, tondu rucio ng'ombe ya iria ri ingigikorwo ni hindi na murukiri icingi cia mitingai ni cio ireheanaga iria ke gicagi. Uhotani wa Fizo Mohamed githurano-ini kia ubunge wa Msambweni kiria kirakurirwo maitho kireta githimi gatagati ka mwaho wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na munini wa President William Ruto githiete na mbere na kuguithia ratiri urito-ini wa ciama nini iria igete na wathi mweru. Maisha maria marare hau mbere thiini wa ciama icio ciitaga nene gutire hindi ingi tondu andu ni mariaraicite kindu kiria kia bata ni democracy. Ameba a ciama nini marauga riu giothi ni kigaruruku na ni hindi cama wa wiathi wa ciama nyingi guku bururi-ini urambiriria kuiguika. Ungirugama na kiama kia Jubilee kana ODM thaici muingi urakuona uri party ya thina uria uri bururi-ini uyu, no woka na kiama kingi gitari kirathukia ritwa kana igakorwo giki-involve siasa-ini njuru ri ni uroka uri ta candidate uronania ta aroka kurehe ugaruruku, na koguo muingi urenda ugaruruku. Andu ni mohigite, andu mena experience ya ciama, andu mena experience ya individual, koguo andu ni marenda kuona andu aria serious makiingira na magithurwo nigetha mahote kumateithia. TSP utungata mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ hindi ya kurugurio gwa kiama giake augire kiama giki riu ni giatuika mucii kuri andu aria maingatithagio kuma ciama iria nene. Twerirwo tukire ithuĩ tunyitane ciama ciothe turehe hamwe cigikirwo firiji na mundu agithi na chabi tukirehe ciama icio hamwe ri twarehete ciama hamwe niguo tunyitanire hamwe tukiuga moko meri ni mega wi guoko kumwe. Na raia ni rakinyire handu iramenya rirerirwe cagure thuti yarehirwo atongoria matangi mateithia. Ona ithurano-ini ingi iria irabangirwo gutabanio kiama ta New Democrat na TSP cugite ni iguthii na mbere na kurugamia huraniri na mwaka wa 2022 ciama iria nene ona iri na memba ingi na uge munene ni ikahuma tondu riu andu aria marauga manaremwo ni gukinyaniria iroto ciao cia uteti ni undu wa kuhotwo hindi ya wamurani kana kwaga uritu wa muhuko mari na handu ha kwigitia. Kugakoraga nomination urahuthira giti gia county utena milioni kuma 8 nginya 10 ndungika nomination ucoke ningi wathie githurano ucamanie na Itanga
Nanyita nacio maruire nao ni maneirwo tigiti ya ciama ici nene koguo mena advantage ya gukorwo mekia makiria kinene ugakoraga milioni cio uratumira kaba wethe kama kange we yake nako kagui kaihita we yake nako tondu siasa ni kwendia ritwa ria mundu umuthi ukiama giki gia TSP kura ingi magukinyiruria muno makiria no nie ndirona kia muico kiao gatakorwo ni kiongo na itimu ria ruriri. Wadi cia Huruma kaunti ya Uasin Gishu, Hell's Gate Naivasha, London kaunti ya Nakuru, Kiamokamo Kisii na Kitise Makueni ni icigo ingi igukorwo iroretwo iguru kuona kana mutugo uyu no guthie na mbere na gutambia miri yaguo ithurano-ini nini iria ibangirwo mweri wa gatatu mwaka ukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.